Kambi cia Dadaab na Kakuma irĩ na ethari a mbara 430 a kuma mabũrũri 15 ngũrani kũringana na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa gũtangĩkĩra ethari a mbara UNHCR. Tariki 24 mweri-inĩ ũcio ũrathirire nĩguo thirikari ya Kenya yarutire mũkana wa thikũ 14 ethari acio a mbara makorwo macokete kwao. UNHCR irauga nĩ ĩrĩkĩtie gũthamia ethari makĩria ya 100,000 kuma kambi-inĩ icio cia Kakuma na Dadaab iria cianjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1992 ikamathamĩria mabũrũri-inĩ ma Amerika, Canada, Sudan ya mũhuro hamwe na Ethiopia. Maya magĩũka thutha wa igoti mũthenya wa ira kũrũgamia mĩhang'o ya kũhamũrithia ethari acio a mbara thutha wa cira ũrĩa ũrahandĩtwo nĩ Solomon Gĩchĩra, akiuga ikinya rĩu rĩa Kenya nĩ rĩa kwagarara watho wa bũrũri na kĩmabũrũri wa kũgitĩra ihoto cia ethari mbara. Thirikari ya Kenya ĩrĩa yanageria kũhinga kambi icio mwaka-inĩ wa 2016 ikiuga nĩkuo wĩkinaĩ wa matharĩkĩra ma itoi cia Al-Shabaab ũtabanagĩrio, ikoretwo ikiuga atĩ kambi icio nĩ icangagĩra na njĩra nene harĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie hamwe na gũkorwo irĩ thoko cia thũgũrĩ cia ngungo, ikiuga amwe a arĩa maikaraga kuo ona mabũrũri marĩa maumĩte nĩ macokire thayũ no matirĩ mahũndũka kwao. Rĩu UNHCR ĩrendekithia ethari acio a mbara macoke kwao na njĩra ya kwĩyendera na gĩtĩo kĩao, kuona mahinda maya nĩ kũritũ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Oho ĩkĩendekithia kũgĩe na mũbango wa ethari a gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro arĩa marĩ kambi-inĩ icio arĩa marenda gũikara Kenya maikare na merũgamĩrĩre. Rũhonge rũrũ oho rũrauga kũrĩ andũ 11,000 raia a bũrũri ũyũ wa Kenya onao metharĩire kambi-inĩ icio, ĩkĩendekithia maheo ibandĩ na kũgĩe na mũbango wa gũtwara ethari arĩa matangĩhota gũcoka kwao mabũrũri-inĩ mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.